Wow, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũkoretwo na ihinda rĩega, ona niĩ nĩ ngoretwo na ihinda rĩega, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi, ona nĩ tondũ wa tha ciake, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku wake ũrĩa akoragwo arĩ naguo. Ngwĩraga nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai mũigua tha, naguo hinya wake ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, na ngamũũria athiĩ na mbere na kũndongoria, ona kũnyita na guoko gwake, nĩgetha rĩmwe tũrĩtuĩka a gũikarania hamwe nake na ndĩrĩtuĩka wa kũgaya ũthamaki kana mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Ngoro yakwa ĩna thayũ, ngakenera Ngai nĩ tondũ wa hinya wake, na nĩ tondũ wa ũhotani wake, nĩ tondũ wa gũtũma nyonekane ho mũthenya wa ũmũthĩ itarĩ gĩtanda-inĩ kĩa thibitarĩ. Ngamũcokeria ngatho na ngatĩa rĩĩtwa rĩake, ngoiga nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai mũigua tha, naguo hinya wake ũtũraga tene na tene, wĩhokeku wake naguo ũkoragwo ũrĩ mũnene. Ngai kũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩiniĩ wa YouTube channel yakwa ya ĩtagwo Joseph Francis Karanja, na ũthiĩ na mbere na gũsubscribe, o ta subscribe ĩte, thiĩ na mbere na gũsubscribe. Ngwĩraga nĩ maũndũ maingĩ, na o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, kana o mũthenya na ũndũ mwerũ, na nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ me mbembe-inĩ ngũigĩire, na rĩrĩa ihinda rĩa kinya no tũrĩtuĩka a kũmarugũria nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wake. Koguo thiĩ na mbere na gũsubscribe, tũtikũmakania nĩ ihinda rĩigana atĩa, no ihinda rĩrĩa rĩa Ngai rĩa kinya, hinya wake kana tha ciake rĩrĩa cirĩtuĩka cia gũkinya harĩa twĩrirĩirie no nginya tũrĩkinyanĩra, nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, ona nĩ tondũ wa hinya wake. Ndirĩ na nganja atĩ Ngai ũyũ nĩ agũtũtongoria, na nĩ tũrathiĩ haraya nĩ tondũ wa hinya wake, ona nĩ tondũ wa ũhotani wake. Koguo tiga nĩ wa like kana nĩ wa comment, then ũshare na Ngai wamwe na gũkũrathima. Niĩ njĩtagwo Joseph Francis Karanja, na makĩria ya mothe ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Ngai ũyũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha na kũndekera meka na mahĩtia mothe makwa, ti ũrĩa njagĩrĩire ona ti ũrĩa ndagĩrĩire, no nĩ tha ciake itũmĩte nginya haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ngamũũria tu anyita na guoko gwake na tũrĩa andongoretie hĩndĩ ciothe, nĩ tondũ hinya wake tu noguo ũngĩgĩa igũrũ rĩakwa. Na niĩ ngauga ngũmũgoca o rĩu kũrĩ rũcinĩ gũtanatuka, o rĩu kũrĩ rũcinĩ, na nĩgetha wĩra ũrĩa anjĩhokeire korwo nĩ ndagũkinyia. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mũnene, na nĩ Ngai mũtugi, ona nĩ Ngai mũigua tha. Koguo thiĩ na mbere na kwĩrorera, Ngai wa muoyo akũrathime na wĩke maũndũ mega. Ndenda gũcea nawe kiugo kĩnini mũno gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko, na Mariko nĩ 6:36, kwambia hau kamũra-inĩ ga 38, nĩho ndenda kiugo gitũ tũkĩrute, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo na gũtũrathima. Na topic yakwa nĩ ya matigio. Bujuge matigio, yes, nĩ matigio ma Mwathani, na ndĩrenda kũbase mũno na harĩa Jesu ahonirie andũ 5,000. Nĩ harĩ na matigio marĩa matigarire, na arutwo a Jesu nĩ monganire matigio macio na makĩihũra ikabũ kĩngĩ na kĩngĩ, ikabũ 12. Na ndĩrageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ andũ aya monganirie matigio, na ti matigari, nĩ matigio. Na ũririkanĩte atĩ onawe ũngĩtigia matigio na mũthenya ũyũ ũkiuma, kana thutha wa ndagĩka ingĩ ũmakore, ona ndũngĩenda kũmona tondũ ĩmahiũhia. Matigio ti kĩndũ kĩega, gĩkioneka nĩ maitho ma mũndũ ti kĩndũ kĩega. No ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ arutwo monganirie, na nĩ mangĩateire nyoni cia rĩera-inĩ ciokĩirie, ciekĩ atĩa, ngui ciokĩirie, no magĩthura kũngania. Na reke tũthome thĩiniĩ wa Mariko 6:36, na tũkwambia hau kamũra-inĩ ga 38. Nake akĩmera atĩrĩ, mwĩna mĩgate ĩigana? Ta thiĩ nĩ mũrore. Na marĩkia kũmenya makiuga, nĩ 5 na ciũngũyũ 2. Nake agĩathana atĩ andũ othe maikare thĩ ikundi ikundi nyeki-inĩ ĩrĩa yarĩ ho nduru. Magĩikara thĩ mĩhari ĩmwe ya andũ 100 hamwe na ĩngĩ ya andũ 50 hamwe. Nake akĩoya mĩgate ĩyo 5 na ciũngũyũ icio cierĩ, akĩrora igũrũ akĩrathima. Agĩcoka akĩenyũranga mĩgate akĩnengera arutwo matwarĩre andũ. Ciũngũyũ icio cierĩ nacio makĩoya cienyũ ciũngũyũ icio cierĩ nacio akĩmagayania othe. Magĩkĩrĩa othe makĩhũna. Magĩcoka makĩoya cienyũ ikĩiyũra ciondo 12 irĩ na ciũngũyũ. Mathenya arathime kiugo gĩake, na nĩ twathoma atĩ cikĩihũra ciondo 12. Ũhoro wa matigio kana mabaki. Nĩ mabaki maingĩ mũno matigĩtwo kũu community kana kũu itũra-inĩ, magagĩrwo kĩene na monekaga ta matarĩ na bata, no nĩ marĩ na bata
maitho ine ma ngai kana matikio na ndeta turore riu ni ta ni ndimumbe na indo ciothe hakiri ciakwa ni njega no kuri mundu meciria make ti makinyaniru kuri mundu turaga kuri street ine mundu ucio ni matikio akioneka ni maitho ma mundu na si andu aingi mendaga muno kwejuicisha na andu tacio macio ni matikio no ngai aratwira atiriri andu acio e tuthitwo monganie ni tondu those macio ni mo mabaki hayo ndio masazu na ni mo ngai arenda tumonganie tumekira ikabu ine ni tondu mari na bata ro no ugerie kwiyuria ni kia ya ma kirogotwo ni kia marogotire matigio matigio maguthi kuri yo ni ki no matigio mari na bata rora mundu ucio ucio thini wa society yaku mundu ucio wina thina mundu ucio ni itigio kana angetwo classify ni mundu wina gathina na ni mundu utangitikirika ni tondu nginya his all her condition ndiramwitikiria mundu ucio ena giko mundu ucio ni mutarukire mundu ucio ndari na ugima wa mwiri mwega no ngai arenda tumunganie ni tondu ucio ni masazu maria ngai arenda ni amu ngai ni ugire ungania icie Jesu ni ugire cienyu icio gutikae gutigio kindu acha ona ngai no gu arenda ona mahinda maya cienyu icio cina kuu matura-ini tuciunganie ni tondu cire na bata cire na bata cienyu icio cire na kuu cina bata na ngai agĩciũmba arĩ na kũcundi njega ngai wamwe akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega no ũririkane mũndũ ũcio mũriganĩtie nake hau street boys acio wonaga mena bata na ngai nĩ arenda ũmũnganie andũ acio monekaga matarĩ kĩene ngai nĩ arenda ũmũnganie nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtua itua na niĩ ndue itua gũtiramakania kana wĩna indo nyingĩ kana ndũrĩ no ngai aroraga ngoro teithia ũmwe harĩ mweri teithia erĩ harĩ mweri teithia atatũ harĩ kiumia kũringana na ũhoti waku ũrĩa ũhana no ti kũmarora ũguo kaira ngoro na ngai nĩwe wamombire na ngai arĩ na bata nao na akauga nĩ ciũnganio nĩ tondũ arĩ na bata nacio koguo make a difference in life-inĩ ya mũndũ make a change no ũtũme mũndũ ũmwe arĩe mũthenya mũgima no ũtũme mũndũ ũma ararĩre ahũne mũthenya ũcio ngai arĩ na bata na masazu macio kana matigio macio monekaga matarĩ na kĩene ta maka ngai arĩ na bata namo ngai wamwe akũrathime na gwĩke maũndũ mega na nĩ njũĩ nĩ tũkuoya ikinya rĩa kũngania cienyu icio itigarĩte ici ngai ombire icio cikũu ma street-inĩ icio cikũu mabarabara-inĩ nĩ tũkuoya an action ya kũmateithĩrĩria na ngai wamwe nĩ agũtũrathima na nĩ agũtuĩka maũndũ mega ngai wamwe akũrathime na weke maundu mega. Continue subscribing and share. Ndakwira maundu ni maingi. No makinyanira. Kai no we uretu no makinyanire. Na ndire na nganja ati no aretu no makinyanire. Kita ko Joseph Francis Karanja. Kiwa moyo kurathime na weke maundu mega. Amen.